Thank you mwiroreri wa Njata TV. Ngai witũ arokũrathima. Nĩ mwĩhoko wakwa mũnene atĩ Ngai witũ nĩ akũrĩithĩtie na agakũgitĩra na agakũmenyerera. Owe Ngai witũ nĩ agũkinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na ngekwĩra atĩ nĩ ekĩte ũguo thĩinĩ wakwa. Nĩ agĩte na ũhoro wa kũndeithia, na akagĩa na ũhoro wa kũngitĩra, na akagĩa na ũhoro wa kũmenyerera, na akangaĩra o toguo akũgaire igai rĩrĩa ngwĩraga rĩtagwo ũmũthĩ. Igai rĩrĩ tũtirĩonaga nĩ tondũ wa kĩrĩa tũrarĩte kana tũranyuĩte, no tũrĩonaga nĩ tondũ wa Ngai Ngai we mwene gũkorwo nĩ atũgaĩire arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa tha, agakũiguĩra tha, agakũria na agakũririkana, na akanjiguĩra tha akandirikana. Nakĩo gĩtũmi na kĩene, mũndũ wa Ngai, nĩgetha tu tũmũgoce. Amu ciugo ciaririo nĩ ndungata ya Ngai Daudi akiuga, "Kĩũmbe gĩothe kĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova." Na nĩkĩo Ngai akũrĩithĩtie na agakũnyikinyĩria ihinda rĩrĩ, nĩgetha we ũgoce Jehova Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Hakĩrĩ ũguo, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Gũkũ nĩ kwa Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ. Niĩ ngetwo Bishop Paul Njoroge Kĩmani, nayo tabarĩra tiĩngĩ nĩ Kiugo kĩa Ũmũthĩ. Ngĩkwĩra reke tũhoe harĩa hothe ũrĩ, nĩgetha tũigue kiugo kĩrĩa Ngai egũtũhotithia. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩra nĩ wega. Mwathani Ithe witũ, amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo, nĩ tondũ nĩ ciaku. Mũrungu rĩtha, nĩ tondũ nĩ watũrĩithia na nĩ watũgitĩra na nĩ watũmenyerera ũtukũ wothe. Mwathani, thengiũ Jehova nĩ tondũ wa thayũ, thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ngai, amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo, nĩ tondũ nĩ ciaku. Mwathani, tũtiĩkĩte wega gũkĩra arĩa makomete mbĩrĩra. Mwathani, tũtiĩkĩte wega gũkĩra arĩa, Jehova Ngai, we ũtũraga ũiyũrĩtwo nĩ tha, mũthamaki, makinyĩte ũhoro wa kũriganĩra thĩ ĩno. Mwathani, no nĩ tha ciaku, Ngai wa kongona, itũmĩte tũgĩe ho. Mwathani, tondũ wĩna gĩtũmi na kĩene nĩgetha tũkũgoce, tũgũkumie, tũkwambararie, tũkũnenehie, tũgũtĩe, amu Jehova, maũndũ macio mekagwo nĩ andũ arĩa marĩ muoyo. Mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ ũhoro wa ũgoci, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ kũririkanwo ririkanagwo kũu. Rĩtwa rĩaku, Jehova Ngai, rĩrotũteithia. Gĩtũmi gĩa na kĩene gĩa gũkorwo tũrĩ ho na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Mwĩroreri wa Njata TV, harĩa hothe arathikĩrĩria, Mwathani, harĩa hothe arerorera, Ngai, mũikũrũkĩria wega waku. Mwathani, aya warahũra na thayũ, aya warĩithia, aya wagitĩra, Mwathani, makinyĩrĩrie wega waku, makinyĩrĩrie thayũ waku. Ngai, aya hingĩra na ũrũgamĩrie maũru mothe. Mwathani, aya reke ngoro ciao ikwende. Mwathani, aya reke ngoro ciao igwĩtigĩre, mũthamaki wa thayũ. Aya reke ngoro ciao, mũthamaki, ikũmathe Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi. O hamwe na bũrũri ũyũ, Ngai witũ, wĩtagwo Kenya, ũyũ watũmire tũciarwo, ũyũ ũtũmĩte tũgĩe kuo, ũyũ ũtũmĩte tũgĩe kuo matukũ-inĩ maya. Mwathani, twaoya twaiga moko-inĩ maku, Jehova Ngai mũtũra muoyo, na nĩ tondũ wa tha ciaku, Ithe wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra igongona tũkĩhingithia ũru wothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Jehova Ngai, mũthamaki mwega na mũigua tha, tũhandĩre thayũ. Ririkana kĩrĩkanĩro gĩaku na bũrũri ũyũ, tũhingĩre ũru wothe, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi. Na weka ũguo, Jehova Ngai mũtũra muoyo, ngumo na ũgoci na gĩtĩo irogũcokera. Nĩ wega nĩ tondũ wa studio na ya Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rekereria wega waku, Mwathani, rekereria roho waku, Jehova Ngai mũtũra muoyo, na to thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, ona iria ciothe igũcoka irũmĩrĩre rĩ, Jehova Ngai, reke kũgĩa na wega waku, Mwathani, o hamwe na Njata FM. Mwathani, ciothe tũrĩithie no tũgitĩre na ũtũmenyerere, Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Nĩ tũraingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhe hinya waku, tũikũrũkĩrie roho waku. Mwathani, reke kĩrĩa kĩngĩguna ngoro nyingĩ, kĩrĩa kĩngĩteithia mĩoyo mĩingĩ, Jehova, kĩrĩa kĩngĩtũma tũgũcokerere, kĩrĩa kĩngĩtũma, Jehova, tũrikĩre harĩ we Ngai, kĩgĩe thĩinĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo tũhana twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai tũ arokũrathima na Ngai tũ arogwĩka wega, nĩ tondũ nĩ twarĩkia kũgĩa na ũhoro wa kũhoya na gũkaribisha roho wa Ngai, tondũ tũtikoragwo tũmenyete ũrĩa tũriuga. Mũndũ wa Ngai, kwĩharĩria nĩ twĩharagĩria oro ta andũ, ĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩria kiugo kĩa Ngai, nĩ atĩ roho wa Ngai nĩ okaga na ũnene wake, nĩgetha akanjia gũtwĩguũrĩria na akaramia kiugo gĩake. Nakĩo kiugo kĩa ũmũthĩ tũrakĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 5. Humbũria nĩ ibuku rĩa Mathayo 5. Wakabui no ũrakĩigua ũhoro ũcio, nĩ Mathayo 5. Andũ a Mombasa, andũ a Eldoret, andũ a Nanyuki, nyumũkagĩra na Njata TV mĩena na mĩena. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 5 na tũrarutia mũraini wa kĩambĩrĩria. We nawe wandĩkaga, ũgacoka ũkoya kiugo gĩkĩ ũgagĩtambia na ũkahunjĩria andũ angĩ, tondũ nĩ ngenete nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri iria mũrakorwo mũkĩhunjia. Mwarĩkia kũigua kiugo gĩkĩ, na inyuĩ mũgagĩtwara handũ hangĩ na mũkahunjĩria andũ angĩ na mũgakĩnenehia na njĩra ĩrĩa Ngai enda etĩkĩra. Na thengiũ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, nĩ tondũ nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai tũrenda ĩkinyĩrĩre andũ othe mamenye Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 5, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, "Nake ona mĩrũrũngano ya andũ, akĩambata kĩrĩma-inĩ." Ũ Jesu hĩndĩ ĩrĩa onire mĩrũrũngano ya andũ, Akĩambata kĩrĩma-inĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, nake ona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma-inĩ, na arĩkia gũikara thĩ rĩ, arutwo ake magĩũka kũrĩ we. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo nĩ mĩrũrũngano ya andũ, mĩrũrũngano ya andũ, ngĩtaũra Gĩkũyũ wega rĩ, harĩa hanini njũĩ rĩ, nĩ andũ aingĩ biũ. No hĩndĩ ĩrĩa amonire, akĩambata kĩrĩma igũrũ. No arĩkia kwambata kĩrĩma igũrũ rĩ, arutwo ake rĩ, magĩambatania nake thĩinĩ wa kĩrĩma. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na arĩkia gũikara thĩ, arutwo ake magĩũka kũrĩ we. Agĩtumũra kanua akĩmera, agĩtumũra kanua akiuga atĩrĩrĩ. Ũguo arĩa atumũrĩire kanua gake nĩ arutwo ake, nĩgetha amamenyithie ũrĩa endaga kũmamenyithia na mataũrĩre wega. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mwathani aragia na thimo hĩndĩ ĩrĩa akoragwo na mũrũrũngano wa andũ. Nĩ kũrĩ maũndũ aragia na ngerekano hĩndĩ ĩrĩa akoragwo na andũ kana mĩrũrũngano ya andũ. No hĩndĩ ĩrĩa akoragwo na arutwo, nĩ kũmũhe amaheaga ũhoro gĩtaũ, kana nĩ kũmahe amaheaga akĩmoimbũragĩra ũrĩa kũrĩ. Na nĩkĩo amerire, ndĩmũheaga ũhoro kiumbũro, nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ wanyu. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ we mũndũ wa Ngai ũraigua kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ atĩ ũhoro ũyũ nĩ waku mũndũ wa Ngai. Ũguo mwathani akĩona kĩene kĩa gũtarĩria arutwo wega, na akĩona kĩene kĩa kũmataũrĩra wega, tondũ nĩo ene ũhoro na nĩo ene ũhoro wa muoyo. Ũmũthĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũrĩkĩtie kũrutwo ũtuĩka mũrutwo wa mwathani. Na reke ngwĩre ndungata ya Ngai, o we o ũguo hana hau ũrĩ, maũndũ marĩa ũiguaga nĩmo magagũtuĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Maũndũ marĩa ũiguaga na matũ maku na Ngai akareka ũigue rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marekondagwo thĩinĩ wa meciria maku, na maũndũ macio no makoragwo mbere ya Ngai. Na nĩkĩo mwathani okire kũmera atĩ, akĩra atũrie handũ hangĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndinoka kũmũtuĩra cira, no maũndũ marĩa mũkũigua makiuma thĩinĩ wakwa rĩ, macio mekuga ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie rĩ, macio mekuga mwĩrirei tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie rĩ, hau nĩho cira ũrĩ, tondũ rĩrĩ nĩ weriririe thutha wa kũigua ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ũguo kiugo kĩrĩa ũiguaga mũndũ wa Ngai, menyaga atĩ nĩ kĩa bata mũno, menyaga atĩ nĩ kĩa magegania mũno, na nĩ atĩ kĩu ũiguaga na gĩgatonya ngoro rĩ, ũkahũthia kana ũkaira rĩ, mũthenya nĩ ũroka gĩgũtuĩre cira. Kĩu ũiguaga gĩgatonya ngoro-inĩ yaku, ũgenda Ngai na ũgakuhĩrĩria Ngai na ũgatuĩka mũthaithi Ngai na ũgatuĩka mwendi Ngai, na kuma hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre waku ũgacenjia rĩ, gĩkoragwo kiumanĩte na kũrĩ Ngai, na nĩkĩo gĩgakũheithia muoyo wetĩkĩra gwathĩka na wetĩkĩra kũigua. Mũthenya ũyũ mwathani akĩambata kĩrĩma igũrũ rĩrĩa onire mĩrũrũngano ya andũ, nakĩo kĩratwĩra atĩrĩ, nao arutwo makĩambatania hamwe nake. Na nĩ kũrĩ ciugo cia mwathani, nĩ kũrĩ ciugo cia atũmwo, na nĩ kũrĩ ciugo iria atũmwo marĩkia gũtigwo nĩ mwathani, no nĩ kũrĩ ciugo iria ciaririo nĩ mwathani we mwene. Ona rĩrĩa Ngai atũraga matukũ-inĩ ma Musa akĩaria na Musa, nĩ kũrĩ ciugo, nĩ kwarĩ ciugo cia Musa iria aheagwo nĩ Ngai, no nĩ kũrĩ ciugo iria Ngai aragia we mwene. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo tũrona mwathani akĩaria we mwene. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩho tũranjĩrĩria, agĩtumũra kanua akĩmera atĩrĩrĩ, gũkena rĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gũkena rĩ, na nĩ ndenda wanjia gwĩciria, na nĩ ndenda wanjia kwĩrora, na nĩ ndenda wanjie ũngĩtĩkĩrĩka thĩinĩ waku, anjia kwĩka kĩgeranio, nĩgetha tũgĩikũrũka thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ, nĩgetha tũgĩikũrũka thĩinĩ wa andũ aya othe rĩ, wanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ niĩ ndĩha? Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tondũ ũngĩaga thĩinĩ wa andũ aya othe mũndũ wa Ngai rĩ, aya othe tũgĩikũrũka nao, tondũ kiugo nĩ gũthiĩ tũtaũragĩra rĩ, no kũgĩe na kĩeha na no kũgĩe na thĩna. Ũguo mũndũ wa mbere akĩrwo rĩ, gũkena nĩ arĩa matarĩ na, gũkena nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Ngai arotũteithia. Mwĩgatho nĩ kĩ? Nĩ wega gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai makĩria. Mwathani akĩmera, gũkena nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, aya maikaraga menyihĩtie, aya maikaraga nginya matirĩ ũndũ megathaga naguo nĩ tondũ wao, nĩ tondũ wa kũmenya kĩrĩa menakĩo ti kĩao, nĩ kũhenengerwo manengeretwo nĩ Jehova Ngai. Makĩaga mwĩgatho, makĩaga mwĩtũgĩrio, makĩaga mwĩnenehio, na nĩguo matukũ maya andũ magĩire mwĩgatho, na nĩguo matukũ maya andũ megathire. O mũndũ o mũndũ ateng'eranĩtie na ũhoro wa kũgathwo, o mũndũ o mũndũ arenda ũhoro wa kũgathwo, o mũndũ o mũndũ arenda ũhoro wa kũgĩa na ngumo, o mũndũ o mũndũ arenda ũhoro wa kũgĩa na igweta. No gũkena mwathani agĩtaũra rĩ, akiuga nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, acio igai rĩrĩa merĩirwo nĩ atĩ ũthamaki wa igũrũ ũcio ũgatuĩka wao. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na ũkorwo twatuĩka andũ a kũnyiha, na ũkorwo twatuĩka andũ a kũhehenjeka, Na ũkorwo twatuĩka andũ matarĩ na mwĩgatho, one igai rĩrĩa tũigĩirwo andũ a Ngai. Tondũ acio matarĩ na mwĩgatho rĩ, acio matetũgagĩria rĩ, acio matenenehagia rĩ, acio nginya matendaga ngumo icio ciethagwo na maũndũ ma gũkũ thĩ rĩ, tondũ kĩrĩa gĩthũkĩte mũno nĩ tũgĩetha ngumo, na mũndũ agetha ngumo na gũtĩĩka rĩ, rekei ndĩmwĩre nĩ kũrĩ ũtĩĩku ũkoragwo hitho-inĩ mũno makĩria. Nĩ kũrĩ ũtĩĩku ũkoragwo na ndwonekaga maitho-inĩ ma andũ. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ Ngai we mwene ũkinyaga hĩndĩ ya gũtũgĩria maguta make, nĩ Ngai we ũkinyaga hĩndĩ ya gũtũgĩria mũndũ wake, nĩ Ngai ũkinyaga hĩndĩ ya kũgathithia mũndũ wake. Tondũ maũndũ marĩa andũ mekaga nĩgetha methe ngumo, kana maũndũ marĩa mũndũ ekaga nĩgetha ethe ngumo, kana maũndũ marĩa mũndũ ekaga nĩgetha ethe igweta, mamũrehagĩra oro thĩna na ngarama nene, na ĩkaga gũkinyanĩra ta ũrĩa angĩenda. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe arĩa makoragwo hitho-inĩ ya Ngai, hĩndĩ ya kinya ya kũgathwo kwao, nĩ Ngai ũmagathithagia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩkĩo Mwathani Jesu matukũ marĩa mothe aikarĩte, nĩ kũrĩ hĩndĩ akinyĩte o ekirĩire, nĩ kũrĩ hĩndĩ akinyĩte o arĩ o hitho-inĩ, hitho-inĩ, hitho-inĩ. No nĩ kũrĩ hĩndĩ yakinyire Ithe arĩ igũrũ, hĩndĩ ĩrĩa abatithagio rũĩ-inĩ rwa Jorodani nĩ Johana, akĩenda agathwo. Ũguo rĩ, tĩria kiugo kĩrauga atĩ gũkena nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho rĩ, ihoya ũthamaki wa igũrũ nĩ wao rĩ, wĩha we mũndũ wa Ngai. Ha mwĩgatho wĩho, anjia gwĩcaria nĩgetha wĩone harĩa ngoro yaku ĩrĩ, tondũ nĩ mũthenya wa gwĩcaria nĩgetha wone harĩa ũrĩ. Tũgathiĩ mũraini ũcio ũngĩ naguo ũkoiga atĩrĩrĩ, gũkena rĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha, nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa wega wake, nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa roho wake, tondũ ti kĩeha kĩrĩa twĩciragia, ti kĩeha gĩa gũkuĩrwo, ti kĩeha gĩa kũrwara, no nĩ kĩa maũndũ marĩa mũndũ magĩagwo na kĩeha namo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Tareke twambe tũthiĩ mburĩki-ĩ, nĩgetha rĩu tũgĩcokereria, tondũ rĩu nĩ twarĩra-rĩ, tũcokererie na ndũgacenjie mũtambo, tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai.